kamugonda kana gakote agi ai no tu yani nderwo nyone kana no witikire guthie igeca ukoneka ni ugetikira na ni ukuri horo wanyu ona check ori oguo ni ndio gwakirwo atia gutika urwe mbete na hau we riu tugieta na mucii tugieta mucii mukona muthe kana no ire mutumia nawe tu mwega ni niwe ciangenete ate niwe ciritie ana ni ndio kaga mucii kaga dikaria ana keri maraga kufikania ni mchageri ucio no wakenia gwe ndeciria atiriri reka utwararia na muthee waku wi ni uka ngwire nigetha mundu mugi ni mwire ni kana atia uka we sasa riu ambige ni aroka gite chagene withiete fodo sawa riu mundu gwitwo chageri ajino cio niwe mutumia ni Muikare na Dona ni nyanya. Ni ngoi. Muikare na kihira rigana. Gete kindu ni nyita tu. Icago ina miaka igana tajira. 26. Na wapa mutumia ucio ni mutumia tumiri. Na ni muiritu ucio kana ni atakire ahika. Tiga no twana tuto twena tu ri. Atakire ahika. Ni. Na kai. Chege. No ngwire atiriri ko wamenya. Ucio ni ta mami wanyu. Uriko ucio ni uri mwega ni mwega ndirarega ni mwega no menya atiriri kwimenyerera ri ukurera andu aku ciana icio regwete tucigana ate cio ni nenewe cina ngade na riu anake arikari aku marahikania oro uguo kana ni atakorani ni ndori ucio ni mwega kanjuria ni mwega koguo ngindi nake ni ungi ngikwira gacira kari ogereire ri gacira gatenderu muno ucio ti warikari muno haha akeji ajigakia wako nawe ndio maundu maingĩ atiriri riu uria tukwaragia tutikwaria okay ni uguo yenda gukwira uu Chege ni akorwo rithia gokioyagwo ni athuri guku bara ka maguo makuheaga tukutuku cia ito ni cia mucika ni cia nako ni uguo ndikwenda were wega mwanake muthomithie na agakorwo ari mundu wa mitugo miega egwathire atia urakirega niki na ucio ni baba munini akugerage o haria ande agoka gukuhea tukutuku na kuu hata ukingiraga aguo ona uri muthuri wakwa ni icio tukorwo ndikwenda daki urari munini akiri mugima auti hega direnda niki ari gukuhende twakwiraga uhoro wakwa arakurora wakwa aki no akure no aku tukoragia ria na mato na ni njiguire reke ngwire to nginya ati ngurumirire acha umenye ucio ni baba na gutinde ngatigana nake nawe ndakwira uu ni baba guo no umenyage ungithie kwi baba guo gwakwa ikanyanga ugane hega na kuwe tondu niguo marakiona tari wega ri tare tatiganya bethi njigua uria kugaga akwa ni kanyanga ati gwaku kana gwito irathie urumirire thoguo umenya gukahunduka na guku niki na no nginya ati ukiuga ndi mutimia waku nie subutu niki ogi ukaheo hutukutuku na kou ati ucokage gwakwa tareke ngwire ni ndungithomera uguo wothe ta ndi mwana tareke nyambe thikaigue baba uria munini ndakwira uguo nae umenya guthie na gwakwa ni kanyanga ndamba guthi kuigua uria akugaga gwakwa ni kanyanga sawa akuhe gwa mitugo miega ya jenzi rosharo naiteo kadimiko
color, yo yo yo. Got the color, got the color.